Leo tafarira ya njanjo iragukinyira imwe kwa imwe kuma guku DSM Place Kijave Street muthenya wa Saturday mweri 27 June 2020 na rekei ndimwire Ngai no alicoka agituhotanire na ni ihoya yakwa tondu ndio uria ugacoka gutuo muthenya ni muthenya uriku uhoro wigie kuhingurwo kana gukuhingurwo na tarehe 6 na andu mamietereire muno na no ndihoe Ngai ma ateithie uria tondu andu ni mahutite muno na riu kungituikaga ni gukuhingwo ringi riu ngwiciria thirikari no ikiherihiria andu nyumba riu ngwiciria no ikirihiria andu nyumba na ikimahe irio na ngwiciria uguo kurakirirwo ati andu ni megucoka matumwo mucii mundu akahonere mucii uguo ni kuonania hena mwihoko na ngwiciria na corona iria ngwiciria yokite guku ndigwiciria ni yari no ruru ucio munene ngwiciria ndiari na uru uguo munene na gwenda kuga ati andu ni ahutu ni thiete mashinani andu ni ahutu na ndironete kamuhwa gakiandikitwo thiini wa nenda-ini ici cia mohoro ati Minister Mutahi ahota kuga ati ningi kuongererwo thiko ingi nie dikioi alright nie dikioi no nie corona ni igiorio igiuga andu oguo andu mathie na mbere na kwimenyerera gwikira face mask go sanitize na maundu mangi tamacio na tariu ta njenga tariu nyamuteno ukani sanitize ona riu oguo riu oguo na Ngai witu ni gucoka agike maundu mega riu ndenda riu kamuiria ko kihinguritwo ri gunengere ciringi ngiri nginenge ngiri 50 ni undu wa ciringi ni undu wa gwika shopping undu uri ogwika nyandikira kiugo shopping utume gwe 22528 na gwiciria mundu uria urekiraga kanamba karia ni ari okuo na ndari arekira ona kamwe namba ni turabatara ikiro haria niguo maitura me mucii mone wandike shopping utume gwe 22528 ni damiona ni haria iroka haria kianda mdogo right. Thank you so much. No ni hari iroka riu ikinene uguo gwiciro na no igugiuka andike kiugo shopping utume gwe 22528 ni undu wa ciringi ciaku 50 cia mbere ni ciathie na Anastasia we ni we wetereirwo na ndire maundu maingi ndirakuria mutwe ni ndirakuria kiuria andika kiugo shopping namba yaku igerio thiini wa draw ya munyo we wikirwo 50000 kayo lose ki waga riu gwika ati ugeretie ndugerie wageria katari mahota. Thank you so much. Na uhoro wigie maundu macio mangi ma nduthi ya mbere ni yathie uguo niguo njenga ithuĩ tuikaraga guku kuma wiriga ni twatongire muno kuma wiriga guku ithuĩ turaheana nduthi generator riu Saturday tukaheana nduthi generator na itangiria mai ya 5000 liters na mundu aratwarwo gwake mucii taruta mware wa ithe witu ucio wa kuria Meru egutwarwo Meru na indo icio ciake we oya gibao giaku weigire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name haha no hakwite Buritatha wikire na mbere ogwiciria ni the most unique and the lowest coke wikire ciringi gibao tukorwo twi mbere muno tugukorwo twi mbere muno. Thank you so much. Andu ana ikuru ndie kana thitima cia ni cokire kuria gwetagwo ata kuria tukugite mite meigi ni mukunjira haya ni mukunjira mwaro upenda umenyithie uria gugeikaire ku mundu gwetwo uria wa People Daily utagwatia mundu muge onake ewira esonjo. Thank you jega horera ro uguo tukonira turuta wira guku horera ro uguo all right ndenda gukuririkania ati twina andu angi turenda guthii kwaria nao mwena uri ongi na nikio rona njenga kehiuka guku ta uria Rusi agithii kurugamio hiki na riu at least ndirona no ngari ni murirax tondu ararutaga mawira macio mothe muraruta wiki na inyuo muthe ninyo muramugurira rwariungu undu uria gwetaka kuga ni ati andu ana ikuru thitima koni cia coka munjire George Kagima na nyina wa ngari mugeitheke maina wa Jeremani ndakuona Ngai akurathime na gwike wega. All right muthuri ogwitwo Kaburu riu Kaburu uri takwiriria haha tamba unjire gwathire atia tone ndira kwaria na andu angi memwe no ri ungi riu ni kugeria kuhiuha kidogo ndugite
kuruga kidogo we wanjira muria nyino mwana kama umwene mwana kama uguo kana gaka no gagwetire baba nie ndi ithe mukuru kama uni ni umite thutha ta njira atiriri mwaka wa 2010 or 2011 December 25th rucini ri ukiroka gukiare ni ndeto iriku ya gukorire my brother utika mauni ahurire thimu akinjira ni kuhire na mwana ndaroneka njeni riu ni gutiri undu ndekire no my brother aciangindetire tugithie na kuuma ngikaraga nitwagithire twikora ni mane kuhiu na mwana tutirakimuona tukimwambiriria gukimwetha tukimwetha biu no tutiamuonire riu ithaa ria hwaini niguo ahurirwo thimu ni sister mutumia wake makirwo me kuria city mochari kuria rugongo ati kuri muthuri na mutumia matwarirwo kuu muthuri na mutumia riu ni twakiumire hau twina brother ciakwa tugithie nginya kuria city mochari after guthie kuria city mochari ni twakirirwo kuri andu ari marutirwo kuu mahite nie na ni ngiuga no nginya tumone andu acio ni twarutiirwo no maiganaga ta karukuma karuko gatungu muno ikindu kinene gitungu koguo ndwari mwire wa mwana nie ni nderire mundu ucio wa mochari ngimwira no uhote mwana mundu uyu mwana uyu urauga no wa mutumia umuhingure kanwa ndimuone magego makora mahuana iyo ni amuhingurire kanwa ara muhingurire ni nderire my brother ngimera uyu ti mwana witu after that ni twakiumire hau nja we ciuiria warutire werire ni ndamerire tondu ucio ti mwana tondu ona thakame tuge roho wakwa ni wareganire no ndu ucio tondu ndu ucio ndwamakirie na gutiri ndu na ndonire hena church roho wakwa yani kiroho ukirega na mbica ya kuona uria ndonire ngiona ucio ti mwana tondu andu acio gutiri wari mwana andu acio mari agima fata wa magego wa mwana ucio wari nyone thenya yake thenya koguo Jeni Wambura ni akoragwo na thenya Jeni Wambura ni akoragwo na thenya ha Jeni Wambura ni na miaka igana hindi iyo 6 na tweragwo nyina maiga 8 years koguo kana ka we kari kana kana kari mundu mugima ucio tuonire kure mochari kou andu acio mari kou mochari acio mahite ri matiari ciana tondu we mundu grown up nukupautisha mwiri wa mwana hauri no ndenda wene kiwonire ukiona ha uyu ti mwana ni already wa mbere body ya mwana ucio ya mundu ucio ni ndonire ti mwana gicoka no giona tondu ni mundu mugima ni kindu kinene no na mburi maigana kindu ta kiu na bisha ya mwana munini ahite ni kindu kinini muno alright haya maumbile wonire hatia he undu wonire kana ta guku uguo kana uguo acha kindu kiria da no fatana kio ne figa ya mwana ucio na thenya yake we ukiona hatiri thenya na hau niho nderio brother ciakwa ngimera uyu ti mwana witu alright inyuĩ mũratũthikĩrĩria no nyende ũnjĩre kana rita okorwo nĩ itakiũĩ kana rĩngĩ mũndũ angĩhĩa dental formula yake nĩ cenjagia kana magego rĩngĩ magagĩcenjia gakĩaga gũgĩtuĩka thenya kana gakĩgĩa thenya no nyende mũnyandĩkĩre ngwĩrire cira ũyũ tũraũrĩkia ũmũthĩ na nĩguo tũrenda rĩu tũthiĩ tũtirihĩte nĩ tondũ mathaa maitũ mathiĩte oro wega rĩu rĩ we ũkĩra your brother hatirĩ mwana witũ rĩu twauma nĩ twakĩaririe na my brother ngĩkĩmera nĩ muona ũcio ti mwana witũ riu na waria tondu ni maikarite gatundu ni macokire tukiuma na thutha tugicamania kuria huruma no twakora twathie huruma tuikarangite hau tondu turagikara kando na okando riu aya ni arikwa yoroiga riu aya mutumia wa my brother na aratakirua na kuu kianda kuu riu design iria ndonire hau niguo nderio my brother ngimera haha uria murona na miario ria yaragio githweri kiria kiaragio ni andu acio hau na anake mari hau riu niguo nderio my brother ngimera tondu murona niguthire nigutukire nitwike ate tumire kakwagaragio kiundu kia muthemba uri kumaita tondu kuringana uria maragia hau ri ni kundu maragia mangirehe bara haiya nona
mahureu riu ithuĩ tondũ nĩ twaregana na kũrĩa ũrĩa twauga ũcio ti mwana wi na opinion yaku waheana nona rĩu ngĩra my brother tondũ nĩ mũrona tũrĩ andũ ana haha rĩ rĩu brother ciakwa rĩ nĩ twĩkĩire andũ ane megũita mbara tondũ nĩ aingĩ harĩa nĩ twĩke atĩ twehere koguo mwendaga mũhũrwo mwĩtĩkĩre mwana twĩtĩkĩre mwana atĩ rĩu atĩ nĩ mwana witũ alright rĩu nĩ twakĩregire na ngĩgĩcoka tũgĩikara thĩ na my brother na ngĩmera rĩu hatirĩ ũndũ tũngĩka ũcio mwana ti witũ na tũtigecirie ũhoro wa mwana witũ no niĩ ngoro yakwa na roho wakwa ũrĩa ũranjĩra nĩ ũranjĩra mwana witũ muoyo tondũ harĩ feelings ciũkaga wĩ mũndũ mũgima cia kĩndũ kĩngiumĩra kĩndũ kĩu gĩkũ affect ona na kũrĩ kĩndũ kĩngĩũka kĩa gũkũ affect tondũ ndwĩke atĩ na rĩu tondũ twĩ haha rĩ we ũngiuga atĩa wĩ ta ithe mũkũrũ wa mwana niĩ ndĩ ta ithe mũnini rĩ na tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa huoyaga muoyo rĩ tondũ nĩ tũrerwo wahoya nĩ ũkũheo ringa nĩ ũkũhingũrĩrwo niĩ ũrĩa ingiuga nĩma angĩkorwo nĩwe wĩna mwana ũcio gũtirĩ atĩa kana atĩa tũkwenda na gũtirĩ ũru twĩ naguo no ũtũcokerie mwana na Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima ũrĩa wĩna mwana ũcio na gwĩka maũndũ manene tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia na gũtirĩ mũndũ ũtangĩrekera mũndũ ona ithuĩ ũrĩa ũngĩkorwo nake nĩ tũmũrekeire alright aya rĩu ndĩrenda no Ngai ũndegere mwanake ũcio ũngĩ ithe wa mwana Ngai akũrathime ndĩrenda ũcokio harĩa cemba na nĩ ndĩroka na kamero gaka rĩu gaka mobile nĩguo naguo ngũrie ciũria cigana ona na harĩ ũthimũ ngwenda we nĩ wathire mathiko gũtirĩ mathiko ithuĩ nĩ kũigua twaiguire mathiko nĩ kũrathikanwo tondũ ithuĩ gũtirĩ tũngĩabangire ũhoro wa mathiko tondũ tũngĩagĩthikire ũ ĩni ngĩra my brothers nginya my sister ngĩmera ithuĩ kũu tũtingĩthiĩ tondũ ũcio ti mwana witũ ndeke tweterere Ngai wa muoyo nĩ agatũcokeria mwana witũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire alright thank you so much ũndũ ũrĩa tũgwĩka wambe ũhorere oro ũguo no Ngai njĩke kaũndũ kamwe twĩrĩ tũtatũ ũhorere oro ũguo mũndũ ũgwĩtwo Kabũrũ nĩ thengio na wĩikare ũrĩ standby na ndĩrenda kwarĩria ũyũ ũndorete oro rĩu channel nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kwamba kwaria maũndũ merĩ matatũ Kabũrũ rĩu nĩ ũkuma oro ũguo nĩguo tũcemanie nawe mwena ũcio ũngĩ ndĩrenda gũthiĩ mwena ũcio ũngĩ na no nyende wambe ũndehere tondũ wakiri nĩ tũkũrĩkia nao mwena ũcio ngwĩcia maina ũcio mwanake ũcio tũkwaria nake mwena ũcio na thimũ ngwĩciria tũhũrĩre ha kana tũkũhũrĩra mwena ũyũ nĩguo koguo no thimũ tondũ nĩ nyina ndĩrenda acokie ciũria tũkũhũrĩra haha na ndaria na mũndũ ũgwĩtwo koguo ũndũ ũrĩa ngwamba gwĩka ndehera andũ acio haha tondũ tũrĩrĩkia na wakiri nĩguo atũhe mwena ũcio ũngĩ na ningĩ no Ngai no tũthiĩ oro ũguo ndũkamake no tũthiĩ oro rĩu twarie na wakiri tondũ haha atwĩre atĩrĩrĩ tondũ haha nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo postmortem tũgwĩka atĩa tondũ rĩu harĩa ndona harĩa tũrorete nĩ postmortem alright ndĩrenda gũkũririkania we atĩ Dhahabu Land Limited makũharĩrĩirie broti kũrĩa mwena wa Nanyuki 50 by 100 na thogora wa ciringi 100 rĩa 40 nĩ tondũ wa kĩng'ũki gĩkĩ makĩharũrũkia kuma kũrĩa marĩ kũrĩa igũrũ maroka nĩguo we gwatĩre gaburoti ona thaa ici ũngĩenda kũgũra ngari nĩcio ciĩtagwo biũki no ũgũre thaa icio no ũngĩenda kũracia ũracia thaa ici tondũ gũtirĩ mũndũ ũroria kĩndũ na ndĩrenda gũkwĩra thaa ici tondũ nĩ ũgũkĩgũra mũgũnda thaa ici we ũkũgũra na bei ya raithi kuma kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited nĩguo wenderio na thogora wa ciringi 140 ndĩrenda ũhũre namba ĩno ici ciĩ harĩa Nanyuki haha kwĩna Olpajeta nĩgũkũ nĩ kũndũ gũceragwo nĩ atarii reke ngwĩre mĩgũnda ĩno tondũ he bara ĩroima mwena ũyũ haha ha Jeci ĩthiĩ tũrekanĩtie nginya Rumuruti ĩyo yarĩka broti icio gakoragwo ũkĩendia 1.8 million kana 1.4 million ũhũrĩrwo maita na 100 koguo kĩrĩa ndĩrenda gwĩka we thaa ici ndĩrenda gũkũnengera namba cio cia thimũ Dhahabu Land Limited tondũ phase 1 hakuhĩ gũthira 0711 082110 0711 082110 0711 082110 kana 0707 177 177 nĩ agĩũka 0707 177
177 Besa ici ciringi 50,000 andika kiugo shopping utume kwi 22528 andika kiugo shopping utume gwe 22528 niki ngukunengera ciringi 50,000 oro uguo tuhu we wikare witongeire oro kahora tonga koguo urandika kiugo shopping utume gwe 22528 we mundu wa nduthi we no ame ande haku na ndirero ni njega tu haku kuhurira mundu wa nduthi thaitha twetigitie ndagika 10 we ndirenda wiki atiriri wikire thiini wa M-Pesa paybill number 777-892 chagura na mbere the most unique and the lowest kumanagia na hau we wikire ciringi gibau ni tondu wa nduthi generator na rita riri iroka nginya na itangi ria 6 ya 5,000 liters orotocio wa wiguite ku. Alright, leo tuena gentleman we haha no gari. My brother. Yes. Habari ya wewe? Mzuri. Eno netu sanitize. Wetagwa atia? Jitagwa Fita Mosheke. Fita Mosheke. Alright. Na ushawahi kuja hapa kwa Kameme tena? Nilioka jajo? Mara ya kwanza tukijaribu kubook. Mkijaribu kubook lakini wewe ushaikalia hiyo kiti? Hapana. Sasa hapa ndio janjo huwa inatokea. Yes. Inazaliwa hapa. Inapikiwa hapa. Reure we guku. Saturday ni wale radio ini. Kana TV ini. Ndio nilikuwa naelekea kazini lakini nilikuwa nasikiza nini na earphones nikienda. Na earphones. Yeah. Kuna story ulisikia hapa? Kuhusu nani? Kuhusu sister yangu. Sister yako? Hebu nielezee kilichotokea hiyo siku. Ilikuanga 2011. Unaweza bonga Kikuyu? Ni ngumu. Ni ngumu. Haya wewe ongea hiyo lugha sasa yenye unaelewa. Sawa. Ilikuwa hiyo 2011 tukiishi pale Grogon. Sasa hizo mama alikuanga ameenda nje. Tukabaki na baba. Sasa tulikuanga mimi ndio mkubwa. Sasa hizo kulikuwa na ndugu yangu mkubwa kabisa lakini yako anaishi na sisi. Mimi ndo nilikuwa mkubwa. Alafu kulikuwa na sister yangu mwenye amenifuata, alafu ule mdogo Alex Mwangi. Yeah. Na tulikuwa na yeye hapa Saturday. Yeah. Sasa sisi kitanda yetu ilikuwa ni double decker. So watoto walikuwa nalala juu, wazazi wanalala chini. So ikakuwa niyo around saa 8 usiku. So ikakuwa hiyo December, sasa ikakuwa imefika 25. Ndio moto ilitokea. Sasa venye kulitokea moto, baba ndio aliamka wa kwanza. Na wewe sasa mlikuwa mmelala kwa sisi tulikuwa tumelala wote watatu. Wewe na nani? Mimi, huyo ndugu yangu na dada yangu Jane. Sasa tukiwa pale juu kwa kitanda, mzee alirauka chini na kinyasa wa kwanza. Juu tulikuwa tunatumia neti. Akatutolea kwanza neti, akaniamsha mimi wa kwanza. Mimi nikashuka wa kwanza. Alafu wao wengine wakawatoa wote. Sasa venye tulitoka njia yetu, lazima upige kona ya kwanza na ya pili. So tukatoka. Ile kutoka mdogo Alex hakuwa mzito. Wewe niliaka kwa mgongo. Mwingine Jane nikamshika na mkono ya left. Sasa ni ile mnajaribu kukimbia, juu baba tulikuwa naye nyuma akituzindikisha akituondoa mbali. Sasa mimi mahali tulifika tuseme 30 to 50 meters. Mahali sasa watu wengine wakikimbia kuzima moto. Na sisi tukielekea kutoroka, tulikuwa tunaenda kwa aunti yetu. Hapo ndo tulipoteleana na yeye. Na nani? Na huyo Jane Ambura. Juu nilikuwa nimemshika na mkono, sasa ni ile pia niko na mausingizi. Nikijaribu kupandisha huyu mwingine juu alikuwa anateremka na yeye bado amelala ni mdogo. Hapo sasa ikabidi nimeachilia huyu ni msupport na mkono mbili, nimwekele kwa mgongo vizuri tuende. Sasa hapo ndo tulipoteleana. Lakini sisi hatukusimama hapo. Kwa hivyo sasa hamkusimama hapo kwa moto? Tulikuwa tushatoka kwa moto. Kwa hivyo mlikuwa kama mita ngapi hivi? Around 50 meters. 50 meters. Mlikuwa kwa ile kiwanja nilioneshwa? Unaona hapo kwa hiyo kiwanja kabla ufike, kulikuwa na kageti kadogo. Kwa hako kanjia sasa. Kwa hivyo kwa gate mlikuwa mshatoka tayari? Tulikuwa almost kutoka. Sasa unaona kuna gate ile ndogo. Hako kanjia kana kuanga hapo. Kuna hii side kulikuwa na nyumba za mabati. Hii side ilikuwa ni kiwanja ya kanisa. Hapo sasa ndio tulipoteleana. Sisi tukielekea hiyo kiwanja ya volleyball
na hapo ndo tulipoteleana juu watu walikuwa wanatoka huku na huku wakikimbia wote. Na kwa hivyo Jane alikuwa ashaokolewa? Jane alikuwa tulitoka naye vizuri, mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho na yeye kwa mkono. Mahali tulifika hata kama ni mtoto anatambaa, mimi niko sure hakuna mtoto alirudi huko. Hebu sasa nikuulize, kulikuwa na mazishi? Mulizika nani? Wewe ulihudhuria hiyo mazishi? Mimi nilikuwa 11 years old. Na hiyo mambo mimi nilikuwa ngasezo, unajua bado mimi ni mtoto. Nachukuliwa napelekwa huku. Kwa hivyo wewe nikupeleka, kwa hivyo nikupeleka ulipelekwa. Hata mimi nilisikia tu, tuliamshwa tu asubuhi tukaambiwaje, hizi nguo ni zenyu, tunaenda kuzika dada yenu. Sasa mimi ni mtoto, siwezi toroka, siwezi fanya nini. Utavaa vote venye wanataka, hivyo ndio utafanya. Sasa swali yangu ya mwisho ni wewe Jane alitoka kwa moto ama hakutoka? Jane tulitoka na yeye vizuri. Mimi nasema hakuna mtu anaweza niambia dada yangu alichomeka. Yeye ndio kitu najuanga. Kenya najua ni ndugu yangu tu ndo alikufa. Dada yangu Jane ako hai. Yeye ndio najuanga. Jane yuko hai. Ako hai kabisa. Jumali tulifika na yeye. Na ni mtu nilikuwa najua vizuri, mtu mwenye ni mtu chap kabisa. Hakuanga mtu ati amelegea manini. Na sasa hata tukiamuka, hata kama usingizi kwa imeisha, hakuna venye alirudi kwa moto. Kwa hivyo wewe unaamini dadako hajakufa? Mimi hata siwezi mwaga machozi nikisema dada yangu amekufa. Mwenye anajua alikufa ni ndugu yangu peke yake. Dada yangu Jane ako. Right. Wewe gwiciria ni weira wa brother ya Jane. No wake igua ati we mwari wa nyina we ndakuire no ngari? Yes. We hau? Alright, ndĩrenda gwĩciria kũringana na ũrĩa mathaa maitũ maikaire, nĩ ũyũ kũruta mwanake ũyũ, waruta mwanake ũyũ rĩ, nĩ ngwenda ũndehere aciari, tũtikuma nja nĩ ũndũ wa mathaa maitũ, tũtikuma nja, ũndehere aciari acio, tondũ nĩrĩrĩra kũhũra thimũ, kana twambe rĩu twĩte mũndũ ũgwĩtwo njetĩra wakili. My brother, yes. Sasa sisi tutaendelea na hii maneno na wewe kama unajua sasa saizi kakoraro unako ugai mwadhani. Niki? All right. Ngoja. Unasikianga kitu inaitwa DNA? All right. Sasa najua kuna mwili zilikuwa. Wewe ungependa tufanye nini? Mimi naweza penda tu muende hiyo mwili hata kama kutafanywa postmortem. Mimi hata nikiitishwa hata damu yangu, mimi ndapeana, iangaliwe kila kitu yenye daktari atahitaji. Bora ukweli ujulikane. All right. Aya, thank you so much. Mungu akubariki. Sawa. Uende ukae pale alafu tutarudi. We uratwirorera theinie wa tabarira ya njanjo gwiciria ithue gwiciria wakiri gwiciria twambe tuthie ndeciria twambe tuthie twarie na wakiri maundu macio mange turugire haha, koguo era mundu wa kamera ni kuma ndiroima na oho nyambe nguririkania ati twina ciringi ngiri nginenge ciringi ngiri 50,000 50,000 kindu kiria gwika we urio gwika ndirikania unyandikire kiugo shopping utume gwe 22528 22528 no ngarina ni ngwenda riu mundu wa uria urite nduthi riu thimo yake yambiririe kuhariririo niguo draw yekwo koguo kindu kiria ureka nyandikira kiugo shopping utume gwe 22528 oho thahabu mena mugunda uria wi kuria mwena wa Olpajeta kuria na nyuki 150 by 100 140 na urenderio 140 peke yake na kuonio mugunda ni mugubangana na thahabu hura 0711 082110 0711 082110 kana 0707 177 177 gwaba kuma oro hau. Thank you. Gwenda kuma oro hanini gwiciria ni namba ya thahabu ndirerwa andu matinanyita ni 0707 177 177. Chando sijui sasa lazima nitoke. Lazima nitoke. Ndio sasa hii maneno tuweze kuongea na wakili pale nje. We uranjirorera riu ndira kwamba kwaria na wakili oro hanini tondu tutingigaikara guku ithuothe ni undu wa kindu gitagwo social distancing. Twathie kwaria na wakili niguo tumenye wakili maundu maya tondu riu haria twakinya ri kuri mekwenda atia
All right, koguo eno ni tato ni tabarira ya njanjo na ndukagwe mundu wa kamera tondu ngigwa riu uhoro witu ni waharagana. All right, ndenda twarie na wakiri niguo tumenye ndeto eno uria egugithie. We uratwirorera eno ni tabarira ya njanjo na ngwiciria ni tugukuhoria gaka njenga one uguo. Wakili, bwana wakili, habari ya wewe? Ningependa tu kuna kesi hapa imekuwa ikiendelea. Kuna mtoto ambaye sijui kama umefuatilia hiyo kesi. Umefuatilia. Huyu mtoto wazazi wanasema si yeye alizikwa, lakini kuna watu walisema walizika mtoto. Sasa hapa ni nini ambayo inaweza tatua hii kesi? Ama ni nini ambacho tunaweza fanya ili tuweze kupata ukweli? Jambo la kwanza wacha niseme hivi ya kwamba ambaye yako na haki ya kuzika mtoto, haki ya kwanza inaenda kwa baba na mama. Na ikiwa wanasema kwamba mtoto ambaye alizikwa sio wao, basi itabidi katika sheria waweze kuenda kotini, wachukue ile inaitwa orders za exhumation ya kufukuliwa kwa mwili, ndio mwili ikafukuliwe. Ikisha fukuliwa basi mwili ifanyiwe DNA, ndio waweze kuamua ile mwili ambayo ilizikwa kama ni ya mtoto wao ama sio ya mtoto wao. Right. Safi kabisa gwecia na wake igwira ati mudura wage unuguthika muciari wa mbere ni itha wa mwana, wa keri ni nyina wa mwana, na uguo tiguo gwagithire. Sasa hapa naona wakili ni kama kuna makosa. Lakini kwanza kabisa ningependa ujitambulishe, uambie hawa watu wewe unaitwa nani na unafanyia kazi wapi? Mimi naitwa wakili Festus Mbati na ofisi yangu iko hapa Nairobi pale Hambank House. Alright. Haya, nilikuwa tunataka nijue yani ukweli ama vile tunaweza fanya ili hii familia iweze kurithika. Na umetuelezea kwamba hapa sasa kile tutafanya ni DNA. Na kwanza kabisa umesema waende kotini, wapate barua ya kufukua mwili, then from there wafanye DNA. Alright. Haya, wakili sasa ndio huo ametupatia mwangaza kuhusu hii maneno na tunaendelea na hii kazi yetu. Wakili, Mungu akubariki kwa ajili ya kujitolea. Next Saturday usichoke tukikuita hapa ili ukaweze kufafanua maneno mawili matatu na tutashukuru Mungu. Mungu akubariki sana. Alright, ndira thocoke theinie no ngari niguo tuhure thimu citu ni wacokia ni wamekira riu theinie. Alright, no riu ndenda tuthie nao koguo tukwendaga twarie na wakiri niguo tumenye wakiri ri egutwira atia. Wakiri ni atwira riu haha anja area tukuona no twekire kindu gitagwo DNA, na DNA tondu mwire ni muthike kindu kira tugwika no nginya tuthie family ithie igoti-ini yoe marua ma ku exhume mwiri kana guthikuria mundu ucio kana mwiri ucio niguo coke wikwo DNA. Koguo ni tugucemania ithaa riu ringi riu na hau nja riu reke ndonya guku theinie. Alright, thank you so much. We uratuthikiriria gwa kameme kayo ka muingi. Poleni sana tuma kuria nja ni undu wa kwaria na wakiri na ndenda aciari acio moke niguo twarie na macokie ciuria igire ithatu kuma kwi andu aria magwetetwo, na ndenda riu maikare thi ni tondu mathaa maitu ni mathiete ona magathioro o muno na thank you. Ndenda microphone mothe okuhiririe microphone utora wakuhiririe hindi iria ingi. Sawa. Hello. Yes. My sister. Yes. We mwega? Mwega. Ndiraria na Sara. Aya, Sara haha hena mutumia uretwo nyina wa Jeni. Ni umui? Na my sister. Ni your sister. Yes. Twina ndeto haha ikoretwo hiuhitie ici ngangwatiro na ngwiciria ni wameiguire na we umwe waria magwetirwo ati inyui ni nyumwa hurire saini mwana athikwo. Riu me haha maroiga ati mundu uria wathikirwo ati ucio ti mwana wao. We ungiuga ati uhoro-ini ucio?
niĩ manyandi ingiuga na nĩ ndakena mũno na nĩ ndakena nĩ tondũ Ngai nĩ ahingĩtie mahoya makwa ndĩratũraga njugaga mũgĩe na ũndũ wa gwĩka DNA na nĩ ndakena tondũ nĩ mũkinyĩte nginya handũ ha gwĩta wakiri na twĩta bamĩrĩ tũrahoya mũno na nĩ tũhoete Ngai atũme mwĩke DNA tondũ ĩyo noyo ĩngĩtuithania cira ũyũ nona ĩyo ĩngĩtuithania cira ũyũ manyandi tũkũhoya mwĩke DNA ona before tũcokete hau Saturday rĩngĩ rekei twĩke DNA ma mũreke Ngai acire cira wake tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũrehete thĩna mũingĩ. Alright, kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ Sara, inyuĩ nĩ mwathikanire? Nĩ mwathikanire iugai kana aca? Nĩ twathikanire. Mwana mwathikire u nĩguo kĩũria kĩu nĩkĩo kĩho. Tũĩ twathikire Jane ũrĩa twathikire Jane tondũ titwe twa identifyire mwĩrĩ ithe na Tony nĩo ma identifyire mwĩrĩ tondũ mocarĩ nĩ twerirwo tũtirĩ na rũtha ta ithuĩ twĩta matata ma mwana wa ku identify mwĩrĩ marenda very close blood haya na ithe nĩo ma identifyire ithe nĩ magĩtũhe go ahead ithe nĩ okire mathiko ithe ndokire mathiko na ithe ndokire mathiko nĩ tondũ wa kĩ augaga nĩ Jane nginya nĩgetha akinyie nĩ gũtemwo augire nĩ arenda kũmenya kana nĩ Jane atemwo akiuga nĩ Jane agikua akauga ti Jane na tondũ mũthuri ũcio nĩ atũrĩte atũhete thĩna mũingĩ nginya watoni nĩ tũtũrĩte tũmũteithĩtie tondũ agikua matiaiguanaga na ithe abotige tũtigwo Sara abotige tũtikambe gũthiĩ kũu reke twambe twarie ndeto ĩrĩa tũrehete icio nĩ tũgũkĩaria ta andũ a mũciĩ ngwendaga kũria atĩrĩrĩ tondũ ithe wa Toni ithe wa Toni he kĩũria ũngĩenda gwatuĩka we nĩ waigire mwana nĩwe atĩ nĩwe ũcio nĩguo kana tiguo Sara yes he kĩũria ũngĩenda kũria mũthuri ona nĩ arakũigua niĩ no nyende kũmũria tondũ nĩ ũhonokirie mwana rĩ mũrie ndakũigua anjũrie kĩũria tondũ wa Toni oragio ciũria nĩ ruthu akamũria kĩũria ndĩrenda ndoria kĩũria anjokerie anjũria kĩũria ndĩmũcokerie ũria ũhũku nĩ aranjigua haya ndiaugaga nĩ ahonokirie mwana na Peter nĩ aruta wĩra wega mũno auga nĩwe wakuĩte ciana igĩrĩ mũthuri ũcio nĩ auga ahonokirie ciana agĩcikabithia moko-inĩ mao kana agĩcihonokia agĩcitwara nginya kũ ndĩrenda njokerie kĩũria kĩu ciana icio ndacitwarire kĩwanja-inĩ cirĩ ithatũ manyari ndiramũigua arauga atĩrĩrĩ ciana aicokirie aitwarire kĩwanja-inĩ cirĩ ithatũ tondũ Peter nĩwe arauga nĩwe wakuĩte ciana rĩ Peter auga wega mũno na nĩ atũheire statement ĩyo Peter akuĩte Aleki na mũgongo na akanyita Jane na guoko no harĩa akinyire Aleki akĩhana ta arenda kũgwa rĩ Jane akĩrekereria guoko gwake na ndoĩ kũrĩa Jane athire ithe arauga ahonokirie ciana agĩcitwara kũ reke ngũrie kĩũria tondũ we nĩ wonire mwana ũcio rĩ kana mwĩrĩ ũcio mwathikire rĩ mwĩrĩ ũcio warĩ wa mwana kana wa mũndũ mũgima mwĩrĩ ũcio warĩ wa mwana na mwana ũcio ahĩte nginya mũtwe hatiarĩ tondũ atĩ mwana arĩ na gĩkuũ aya no igunyũ ciaumaga reke nyambe your sister haha your sister nyina wa Jane tũraria na Sara haha he kĩũria ũngĩenda kũmũria no nyende kũmũria kĩũria kĩmwe mũrie nĩ arakũigua na wanĩrĩre Sara ndenda gũkũria atĩrĩrĩ mania nĩ ndaigua wa Toni ndenda gũkũria atĩrĩrĩ Sara hello nĩ ũranjigua nĩ ũranjigua nĩ arakũigua ndenda gũkũria atĩrĩrĩ tondũ waikaraga umoja kahinda kau githĩ ndwarĩ umoja one ndĩrenda gũkũria tondũ we nĩ ũrona mwana ndahonokirio nĩ ithe rĩ wĩ umoja rĩ ndirakũigua manyani ndiraigua wa Toni wa Toni nyita nyamũ ĩyo rũgama wa Toni halo nĩ ũranjigua rĩu yes ndĩroria tondũ waikaraga umoja rĩ kahinda kau kwahanaga ũguo rĩ na mwaki wakanĩte thaa kenda cia ũtukũ rĩ cia rũcinĩ rwa 25 sore rĩ na nĩ ũramenya ithe ndahonokirie ciana rĩ na tũgĩthiĩ borithi ndonire hau nĩ wacainĩte thinacara ndagĩka 15 nĩguo ndakũragia atĩrĩ wĩ mwarĩ wa maitũ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ
Thinacara ndagika 15 tondu niguo Bina Mbera uga niwe mwaribotete na Catherine Maina mugacaina mwana ni orire ri mwanegete ku involve itho niki mugithi kuribota muthi nake borithi ta ithe wa mwana auge mwana wake ni orire mugithi muri eri na mutia mwitire mwamutigite ku hindi iyo cokia kiuria manyali tukiriboti twari na ithe wato ni tukiriboti mwana ni orire na kora no mugi ni uguo abotige Sara ithe wato ni we ni wariho Ye tutiere nake. Tutiere nake. All right. Either, all right. Thank you. All right. All right. Sara riu abohorere. Sara riu abohorera tugwika. Tondu undu uyu na twatura tucokanagiria tutiona ajari ni mugwitikira twike mwike DNA riu kindu kiria mugwika mucokanirire ta family ithuĩ nĩ tũkũmũhe wakiri ũrĩa ũgũthiĩ kuoya marĩ wa igoti-inĩ no mbeca cia DNA mũcokanĩrĩre mũrute mwe no ũmenye harĩa mwathikire mwana twathikanire kaburi twathikire kĩrĩa private no mũmenye nĩ ha twathikire private all right no tũbithikane nĩ ha all right thank you so much nĩ mwakĩiguĩra ũguo nĩguo gũkĩhana na ndeto ĩyo nĩguo ĩkĩhana niĩ ndĩrenda gũkĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio na ndĩrenda gũikare thĩ wa Tony tondũ rĩu nĩ twakĩrĩkia ũhoro wa thimũ we ndĩrenda gũkũririkania atĩ mbeca ciaku ciringi 50,000 ũndũ ũrĩa ũgwĩka nyandĩkĩra kiugo shopping ũgũtũma kwĩ namba ĩno 22528 The Habu Land Limited hũra namba ĩno nĩ ũndũ wa mũgũnda wa kũrĩa Nanyuki 0711082110 0711082110 kana 0707177177 twetĩkanĩria inyuĩ atĩ inyuothe nĩ tũgwĩka kĩndũ kĩrĩa mũgwĩka nĩ mũgwĩtĩkĩra gwĩka kĩndũ gĩtagwo DNA nĩ mwĩharĩirie kĩndũ kĩrĩa mũgwĩka ta family mũikare thĩ acio mathikanire mathiĩ monanie harĩa mwĩrĩ ũrĩ ũhoro wĩgiĩ court process nĩ twarĩtie na wakiri wĩtagwo wa Kahuna ũcio gwĩtwo etwo atĩa etagwo Mbati na ngwĩciria no metĩkĩre gũtũhe services icio kũmũhe services icio nĩ ũndũ witũ mũheo tũhũ nĩ ũndũ wa marũa marĩa makuma igoti-inĩ ma gũthikũria mwĩrĩ ũcoke gwĩkwo DNA na ngwĩciria andũ acio rĩu nĩ megũthiĩ monanie mwĩrĩ harĩa mathikire arĩa mangĩmenya nĩ acio nĩ Sara mũirĩtu ũyũ warĩ wanyu haha guo githĩ ndathikanire Catherine Waitherero koguo next week mathiĩ mamuonie harĩa mwĩrĩ wathikirwo kumanagia na hau mwĩrĩ ũcio nĩ ũgũthikũrio gwĩkwo DNA tũmenye ũhoro wa ma tondũ aya maroiga atĩ anga ndwatwarire mwana aya maroiga ũũ nĩguo mũhone nginya mũhone akorwo nĩwe nĩ mũkaiganĩra akorwo nĩ tũkaiganĩra DNA ndĩhenanagia akorwo nĩwe nĩ mũkaiganĩra na akorwo tiwe tũtigakĩoya ikinya rĩu rĩngĩ githĩ tiguo baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ tũkoretwo twĩ naguo nĩ wĩra mũritũ no nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ ũndũ ũyũ nĩ kĩriga harĩ maitho maitũ no harĩ we nĩ wĩyaraganĩtie oro wega twagũtũma mwathani mwega ũtuĩke wa kũwaragania mbere ya kĩrĩndĩ na kĩng'ang'a-inĩ andũ othe maigue maiganĩra nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmwe witũ twahoya ũmenyerere ũmwe witũ kuma niĩ nginya andũ acio othe mokĩte gũkũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũkuona ũũru nĩ tondũ wa cira ũyũ na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaona twetĩkia amen thank you so much Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega ndĩrenda ngwĩciria nũngari nĩ twageria gũteng'erania na mathaa macio na nĩ twarĩkia ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina tondũ nĩ akĩingĩra atũthomere mohoro ma